Turadina mbere na ndereti na turaririria uhoro wegie uguri na ugati wa migunda. Uguri na ugati wa migunda ti horo muhuthu kuringana na ndumiriri iria ndirona mundu meire haha andu ngene muonetio ruo. Twina muthuru gwe Njoroge wa Thuo na wa kambuni etagwo Edenville. Ta mucokeria giki uyu atagwo Maina Kamuru arauga ati ni magurire broti 1999 ona ndiareketie thukuru makeo certificate na nginya umuthi uyu matire maheo title deed mahathie gwetia merago murehe 40 and they had given a receipt saying it's only 6 months to get the title deed. Uyu mundu tawuge mutareke ati akwaria ma wa mbere to Maina wa kuma Kamuru ndio atagutara no ne gutara mundu wothe ina certificate nyumba ya mugunda certificate yo yathirire hinya mieri itandatu yathira haya no ngethi ku registrar of companies and registrar of societies. Yes. Ule wandikithagia thathaiti cia migunda no ule wandikithagia makambuni maria mendagia migunda awe certificate eheanagwo ni kambuni kana ni society kwa ihinda ria mieri itandatu ingikira hau umenye we haria wikarite ni ta mbeca ciaku wateire tondu no ukeweherio wagukerwo mugunda ucio mwendeirio wari njira ya thitima wagukorwo mugunda ucio mwendeirio broti cio mwagatire Kamuru ciari cia kambuni ingi amutiamenyaga no andu maigiriire gitama kiao nigetha mari ari angi tondu mbeca cia mugunda ni ciihenya muno na cie murio muingi muno koguo certificate iyo bwana Maina kuma Kamuru wewe nayo na aria ingi mena certificate ekai narua muthie kwi wakiri wanyu kana mume ya muthie kwi registrar kuria wa kambuni na registrar wa society muthie muge kambuni no ni amwenderie migunda na kimwe certificate cia certificate icio cia certificate wagirire guikara nayo kwa mieri na ndiracokera ndirenda andu majigwe wega mieri itandatu tu na mieri itandatu teithagia kambuni irakwenderia mugunda ri angikorwo ndigutinangitie mugunda ucio tinangie angikorwo ndiguthiete bodi ethie nigetha ecenjie matha title na nyitithanie na marito ma andu aria magurite scheme iyo koguo wewe ikarite hau na wakete nyumba ya mahiga na wage gukaheo title ya mugunda ucio wina certificate wina mutino tondu ngigoka kumomorerwo nyumba ona thirikari ndigaguthikireria thirikari yenyewe tondu gakuria atiriri wikarite haha ihinda riri na nduri wetha kugia title ni ni ndairwo certificate na inyuĩ kambuni muranengera andu certificate gaikara miaka hakuhĩ 10 kana 15 mundu aturite na certificate na ndingimuteithia cenjiai mukinyire umuhatikitwo ni mahinda na mitugo iyo either ni kambuni kana ni society mucenjie mukinyire wa kuheana certificate mugunda mundu wothe uraniana mugunda either kambuni kana society mugunda nengera mundu title na wamune title no amwamurania na bara na kabisa thengio bwana Njoroge wa Thuo tunoretwo kunorwo no wagiriro ni kuriha rate cia mugunda ni mwendia kana ni muguri rate ya mugunda ya mbere clearance certificate ya land rate ya okienderio ni mwene mugunda akoragwo arihite nginya ihinda riu arakwenderia kumanagia na title ya cenjia mwaka uyu ungi we no wagirie kuriha rate ya mugunda uria we wagura kana broti ira wagura no riri andu ingi ni mariganagirwo makendaniria mugunda tondu niona title niona search niona mutation niona map niona maundu macio mothe na agreement ni andikwo no akiri he kindu andu ingi mataririkanaga clearance certificate eheanagwo ni county government kana municipality no ginya negero kuro terio na murere igoti akoterio torero igoti ya shilingi 20 o mwaka oka make sure ni urarihira na ikigwa county government nyingi cigikira matangatho ni ugote broti tondu ndurihire rate kaundu kau ni gabata muno gwikirirwo ira wagora mugunda na iga taito mucie mekagisho o mwaka ni urathie kwa ofisi cia migunda kana kwa county government ukarihira rate ya mugunda ucio neguo no iyo ni migunda ya taito kana ni ya lease
na ya taito nere hagirwo reti na no nginya ikorwo iho nete wa list of document iria mundu akoragwo akineana ukiendia mugunda ogwo ukirikia kugura mugunda tigira no wagea na certificate ya kurekania na mukwenderia ndukae kumwo thutha ni county government makwire githaka giki tikirihire niguo thengi muno ta theria ndeto haha ya mugunda anga mwendegia kuria kirima mbogo tondu he mundu retwo buthia we kuria ngongwa rauga mwana wake ni arihite wona ndeto cio we bwana buthia mugunda kirima mbogo ni twagurire na tukiendia na tukiruta taito na aria mataiganire ku aria mokire maria ingi ni twamatwarire mwena wa Kabati thengio muno no nginya mundu agarurirwo taito ni society kana no egarurire tondu society ni cirarihia mbeca nyingi muno kwi ma director athothite ndikuga na iriku matuire riu hau niho githukumo woka kama urehe ngirigana nigetha taito yaku yume mundu no maratathi make gurukio ugu na thi kwa migunda na egarurire reke ngwire o mundu ena hinya wake rĩrĩa wagura kĩndũ wĩna hinya ũrĩa wĩnaguo wa kuona kĩndũ kĩu you have that power in you na mũndũ ndagĩrĩire gũkwĩra ndũngĩĩkĩra kĩndũ niona ti rĩmwe ndanoya maratathi mũndũ akaigua nĩ ekwĩrutĩra taito yake niĩ ndĩmũnengeraga mbica yakwa gĩbandĩ gĩakwa certificate ya kambuni agathiĩ akerutĩre taito tondũ rĩrĩ ithuĩ rĩ ta kambuni rĩ no nginya tũkũrĩhie facilitation fee kambuni ciothe cia mĩgũnda ĩgĩkũrutĩra besha kurutira taito no nginya kuri ye besha facilitation todo converse ire ni hare marehi mao maria maigitwo ni thirikari akoro taito ni shiringi ngiri 25 ri beko ni shiringi ngiri 8 ri ciothe ciroka ngiri 33 rĩrĩa ũgwĩtio bote ri ndũmenye ngiri icio mũgwanja aria marathi kuhanga ni marekira ngari yao maguta ogwa tijoru mundu agitio ogitio tondu nathi ku niguo kugio muno o riria kambuni iyo kwendeirie engethire na taito kihiri ekuhuthiria wira thengio haya Wanjiku Githurai toria bwana Njoroge mundu angika ati agikora mugunda wake ni mwake ni uria nendeirio riera uri Wanjiku ati wakora mugunda ni mwake tukibati wake Wanjiku ni gukwira ati ugikora mundu ungi ni akite mugunda-ini uria we utugaga waku we ukuga ni waku no nginya muthie kwi wakiri kana muthie igoti-ini yoge momora ndungihota kumomora tondu ri na right ya kumomora demolition ciekagwo ni thirikari na irugamirirwo ni thirikari itura ndungithi kumomora nyumba tondu mundu ni wamukora haku no nginya wambe uthie igoti-ini uhe court order nigetha akoo mundu ucio ni waku are makoro makimenya nima mugunda waku ni mwake ni mundu ungi koguo ndungithi woe mikora na kuu ukio momore nyumba na riu tondu Wanjiku arauga ati aendeirio riera ri riera ni riendetio muno na tukiambiriria ni njugire atiriri riera ni ria Ngai na riera riendagio thibitari riera ria gatatu riria riendagio guku thi na muno muno Kenya ri riendagio ni maburuka kwendia kindu gitariho na nikio ti na ti wega haya thengio mugunda wa family no ugayo andu a family matariho he mundu waria kiuria gike na ne ekuria githunguri tondu mugunda wa family wagairwo atariho agikora ikitio nja gwiciria mugunda ugigayo utariho ri ni kuga either ndwari bururi-ini na no wagirire gukorwo kimenyithio mugunda ucio no uragayo kana we no wari na maundu maku makugiria mugunda ucio ndukagayo na gikorwo ni coketie meciria maku ndundu na ukeita kamucemanio ri ni wagirire umenye atiriri ndagire gukorwo ndiho mugunda wa baba kana wa mbari citu kugayo ni tondu wake mundu tocio no athi igoti-ini mundu tocio no athi igoti-ini na thitange no agithitanga ri angikorwo mundu ucio ndugayetwo thiini wa family iyo ri ni wendeirio andu angi na njari ndari na right ya kumathitanga tondu we ndari kogo na iciro ni aria matinangagia mugunda na ene mugunda haria mbere thikũ ici iretu ni maragairwo migunda airetu ni maragairwo migunda maragairwo no ni kuri riu makorire imigaye watho uyu ugiuka riu waikora papa wanyu ni agaite na riu we ni wakoretwo ringi wakihika riu andu taya nao ri mareka ati kana mundu acariria twake agurire hake atigane na waithe tondu wake gairwo ona mundu agicaragiria twake ri agure mugunda tondu mugunda waithe ni wagairwo ri angikorwo he kindu kingi kingigairwo ri mundu ni agirire kwiyaririria kindu gia thoguo kana kia mamu wanyu kana kia mbari yanyu ti giaku
tena wewe ona gibande uguo ri aba wewe ri meciria makugairwo tondu hau no turi agikuyu aingi tugeciria ati ni ndaga ya mugunda na ri muciari akurage na ukuragire hau kinywa njohi no gika maundu maingi urorete ni agakuhe broti urorete ni agakuhe mugunda urorete ni agakuhe cia fulani we wanio gibande ri warikia guthoma ri akonu wendete githomo kana keingirire mutwe waku ri we yumagarie na kuthio ure biashara gura mugunda waku ungikagairwo ri ukera ngai ni thengio no riri mwiretu wa ugekuyu ni agire gukorwo akigairwo mugunda thiko ici na watho ni urari recognize ati airetu ni part ya family gutire giate ni uria mundu igaga ucio ni akuhika athie na kou akone mugunda yangegethie na kou kwage gukorwo gutire migunda athie na kou gukorwo gutire na migunda koguo ni twagirire na ithuĩ ta aciari ta muhiriga ta mbari tugeciria atiriri ona mundu angiaciarire kwao ri ni aheagwo handu ake handu muhirite-ini agaka handu hau na hau uguo tondu ni areteithagia muciĩ ucio anake ni mokire Nairobi kuruta wira ni mathire kundu kungi kuruta wira muciĩ ucio no nginya wikare ukirĩmagwo na wina mimera mugunda thengi muno ciũria igĩrĩ cia mũico nĩgetha tũtirihe Samuel kuma Nairobi arauga yũngĩthi gwĩka sachi yume wandĩkĩirwo ati no records. What does that mean and you only have the share certificate? Ongero gutire na record ni kuonania atiriri directors a kambuni a society kana a kambuni irakwenderia mugunda matiacarendire mother title na list ya andu aria magurite mugunda kou na no njuge undu ungi anga biashara no iritohe ni iritohaga tondu ni guthi gwika search na wina title no igwe gutire no records tondu aria savia wao wa kambuni kana wa society dalonchire kedo gitagwo document ciake wega thini wa land registry stiaga legenega otirie kugera njira ya mukato nigetha asevu besha riu mweri na ma registra mona mundu ndarehire kana kambuni ndirehire kana society ri yandikagwo hau no record taito ekuo no gutire record oikaine wa mugunda ucio thini wa green card neguo riu ri ici ni taito mundu angemenya ati taito ino ni genuine ogenda kumenya taito ni genuine wa mbere ni urore taito number wareke kora taito number ni oguthi wike search no menye area mugunda uri uri taito number ni gukwe area mugunda kuri uri ucoke uthii gwa survey ugure mapu kuringana na taito iyo mapu sikinyetie zaidi ya 1,000 mapu ciothe Kenya woe taito iyo urutero mapu iyo warutero taito iyo riu ucoke uthii wike riu search kuria mugunda urerwo ri kambuni ni icio warutero search iyo ri riu ni ukumenya mugunda ucio ri nima ni ura exist wikuo wa mbere wikuo na survey ni ramenya mugunda ucio wikuo na mwene ni ucio wandikitwo hau atiri bwana Njoroge wita muri biashara wa miaka 22 maundu-ini ma migunda ri mundu ndangirutira nyamu teno niki kingi kihakia mwanya kwe namba iheanagwo yes itangionekana ko cia fake thini wa taito ciothe ri nona riu na taito ino original ma registra mothe ni mari signature ciao iria ma submitete gwe thirikari atio ni ari sainaga document yothe ya thirikari hindi ria yothe ari koragwo akiruta wira ta registra wa migunda signature no ni important hesi ro koragwo haha ino ndu kanyamo aka gatune thini wa kanyamo ka gatune ri hena maandiko makoragwo ho na he gaciro kange o signature ine ya registrar ikoragwo hau ina karoneka hau ni hakoragwo na gaciro kange koguo ciro ino neno na signature ino na namba ino ni rakwira atiriri 138 ni registrar witagwo Kamau koguo ngirwa thini wa registrar maria marithika hindi iyo ni gukora mundu witagwo Kamau na namba yake ria hetwo ni thirikari yari 138 secondly ni gucoka ukena thutha wa taito ti andu ingi moi thutha wa taito he namba ehetwo hau iyo ni kuonania taito ni gereire kwa government printer na ni oikaine taito icio cianeanitwo ku
todo mundu ni ega kuma serial number fulani na sabesa ando igama tio wanyita taito na ha thutha ri ukarora serial number ya taito iyo todo ndo igama nonago haha mbere makariganirwo na haha ukariganirwo na haha no kariganirwo ni serial ino ya thiini wa kirauni giki ya thakame ira mugiko wetikitie tanguhana gutu na oguo ri he serial wengi hau thiini warikia kurora iyo ri ukamenya taito ni njega riu warikia ri ugacoka ukahingura thiini signature yagirire ikoro yumite ta maita mana thiini haria mbere twanjiriirie ya keri ya gatatu na ya kana warikia ri ukamenya nima iyo ni gerire ku registra no gacoka ukara kana ni andikitwo tumandiko tungi haha NQ balance urore kana mugundo ucio ri ni ukioete roni na kono woete roni ni ukuona no warutire roni ru ni gakoragwo handikitwo ndugae kuonio taito kuonio taito gure mugunda kiu na rege na roni na rege mugunda na roni kana kanya mukageji wa to caveat caveat enter caveat ni ikiragwo na ikiragwo rege ni ciana bare gekyo ni kambuni gekyo ni mundu kiumbe ungiaga maundu macio menya ni rero renderio ungiaga maundu macio thiini wa taito ri ukamenya kweli ni rero renderio regio asante sana bwana kama ukanya kwa seconds 30 kaundu raigua ukienda gutigawira mwiroreri witu bwana Njoroge Wathua nie nä ngwira mundu wothe gura migunda muthie na mbere na kugura migunda amugure gwe kambuni iria ciri na wigiririki na njoke njuge ati migunda ya kugatwo nayo ikuo mutigapuuze riri tirira ya tene mugutura na certificate mwagirire mugate migunda agikuwa itu mugie na kundu mungirima kundu mungigatwo mungigathikwo utige guthikwo cemetery-ini tondu agikuwa waigira cemetery ciothe ni waige kuu magithikwo tondu matiagire mugunda na niyo makoragwo na ngui cia migunda koguo ni tugarurirei tugie na migunda ikuya raithi na ithuĩ kambuni tutige kwenda muno tutige kwenderia andu migunda goro thengio muno mundu gitwo Njoroge Wathua wa Edenville no ri ukaringi he andu ndaigua twatigirira ciuria ni nyingi muno mwatuma nima uhoro wa migunda ni umurehire maithori maingi micii-ini ona matura-ini ni ithaa ria thira ningienda tuthi na mbere na nderetio no mundu gwitwo Luce wa Isaac ukawine nyimbo cigana ona thutha ucio Njoroge wa Githinji mekorwo na mutungatiri Benson Waihenya